Nikio gitongoretie muthenya wa mbere wa mashindano ma mahenya ma thukuru cia muthingi maria marathi na mbere thiini wa college ya St Max mona wa Kigari kaunti-ini ya Embu. Rift Valley imatheire point 100 yumitwo thutha ni gitaro kia Western na point 82 nayo Nyanza niyo ya gatatu na point 63. Mashindano maya maratabanio niguo gucagura timu iri karugamirira bururi wa Kenya. Mashindano ni ma gitaro kia irathiro ria Africa maria magakorwo Arusha bururi-ini wa Tanzania toria Peter Mongai aratarĩria. Masindano ma mavenya ma thukuru cia muthingi bururi-ini ni mambĩrĩirie thukuru wa kothi ya urutani ya Kigari kaunti ya Embu thutha wa ministry ya kithomo gwatha ciama cia mathako ma thukuru bururi-ini citabanie mbĩtĩka ici na ithenya ũrĩa kũngĩhotekeka ciumia 2 ntũku. Wanathengia gukora gutirari na kavinda keganu ga kwivaririria atabania maugite ni meganire na rekondi iria arutwa makoretwo makiandikithia. Kulikuwa na muda mchache sana wa kujitayarisha, lakini tunashukuru Mungu kwamba wamejaribu na wamejikakamua na wakafanya vile vitu ambavyo hata tulikuwa hatutarajii. Imeonyesha ya kuwa watoto kumbe walikuwa wanaendelea kufanya mazoezi, kwa sababu hatujakuwa na serious case yoyote hapa, labda majeruhi nini hatujakuwa nayo. Aritoku magitaro gya gatagatu wa bururi matongorete thiini wa mavenya makuvi na Rift Valley magatongoria mbĩtĩka cia gũtuĩkania ng'ongo. Ndimukenu ni guka na mbeo njukite na ndĩrona ngĩthii mbere. Kwa mahenya ndaji ndĩ kĩrathi gĩa gatandatũ na nĩ nyonete no hote ona igĩthii mbere. Ciana icio ihotete kuoneka ina talent ni tũgũcihota gũcirũmĩrĩra nĩgetha cithii na mbere na training na tũhote kwari na ciana wa feeding makorwo meciana cikukorwo ikompiti na adara me thiini wa academy cia athletics. Grace Nduko kuma kaunti ya Makueni andikithĩtie rekondi ya mwanya ivenya rĩrĩa mita 800 na gukorwo ari wa mbere kwĩmathĩra kanya ga kũrũgamĩrĩra Kenya macindano ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Katika siku zijazo nataka kama Ellen Obiri niwakilishe Kenya. Ukiangalia huyo msichana unaona ako na stamina, ako na endurance na ako na speed. Kwa hivyo ni msichana ambaye tukimwangalia na tukumweka matumaini yake vizuri. Ni msichana ambaye atafanya vizuri katika siku zijazo. Wa uguo ministry ya kithomo ĩraũrwetethereria thukuru gũkinyanĩria matanya ma gũteithia arutwo kũgacĩrithia taranda ciao makĩria mĩthako-rĩ. Vando Inooro TV kuma kaunti ya Embu, betagwa Peter Mongai. Riboti ya Peter Mongai niyo tukurikia na ya mohoro maitu makire ni betuliki na ndumiri cigano na tulikiti ihenya Njeri Mwangi kuma Umoja ina korauga ndahetukagwo ni kirinimbe muthenya wa kiumia bari ya mucoki kuma Kimahuri Kairi marauga gutihindi mahetukagwo ni kirinimbe okuria guothe kirio na gutuika rita riri marauga ni marashakaya ni gutigwo ni kamwana koikeneta Geoffrey Muriuki Gema Shiko washianda market gathashia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hamwe na wa ng'ombe wa Thika na nginya Kenny Caesars kuma kuria mwena wa Dimaine. Handũ-inĩ harĩ othe matuma mohoro maya magũkinyĩre na njĩra ya waragania tũgocokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kunyitanira na ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire. Gĩa na ũtukũ mwega. Stanley Kenya Junior Tumanake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko na nĩ njĩtagwo mũrũiki wa mũcoki tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wa Jumatatu.